Weroreri wa Kameme TV Nditimurano no irathie na mbere ona muona tutari gicicio-ini na no turagithie na mbere na guteretanga na atongoria tukiri nao muthenya wa umuthi na no nginya ngoro ndatigiriro nae mugambo waku no aiguika na nigetha tumenye kihoto ni hakiuneirwo na no wagire gukorwa kinyitia kihoto ta uguo ndakiuria na tondu ni ndiera koya ndagika nyingi ndingigeithiria ndi wiki mwecimwe kuigitete tucokereria na ugicokereria iguru rigie ndeto iria turathiririo horo wigie kuhanda kihoto mwena wa Ngwataniro abunge aiki mwena wa Ngwataniro makoretwo magitengera igoti-ini ona matare mararutirwo warandi ya gwikio ngono na hindi ya mathi igoti-ini igoti rikamahe bodi ya ciringi ngiri 20 ngiri 50 ugatuika mundu ucio ndangihutio ringi mundu ucio angiagarara watho na agarare kihoto giakwa tondu nani ndina kihoto ri no wagiri gukorwo agikinyukiria mundu ucio ikinya ria kiwatho. Mbere ya gucokia kiuria kiu ri njagirirwo ni njokie kiuria kiria kinene na kingikorwo giciarite giki kana bururi tukurugamanirira tugwathana na watho wa democracy kana watho wa dictatorship. Hau niho kiuria kiri na ndirauga uguo tondu ariri kuri andu marerugamia makauga ati tutangiathwo na njuguma tutingeigua tutangiathwo na njuguma bururi ndungikura tutinge munene ndaugite uguo no kuri aria marauga na no marakorwo makimwira nikio na ithio twagirwo ni kugia kamweke ga kwaria na ithio tukimwira rega ongoro ni urenda guthondeka legacy yaku munene turakuhoya umithondeke na kindu gitagwo democracy ndukamithondeke na dictatorship tondu gutire kundu kwanagia dictatorship atongoria akuo magakua na legacy njega woguo atiri nyamu ino turamirega neki dictatorship ino turamirega tondu niwe thukagia ithurano na ithurano ciana thukio tondu giakwa ni ndimuiye kura githurano-ini kia primary ndugicokia kiuria haya githurano nyamu iyo dictatorship iyo no yo turonire kihinga nyumba cia mohoro no inyu mutingimenya to mutiahingirwo no aria mahingirwo ngimoria ni megukwira ruo rwa kuhingirwo ni ruriku na kundu guku ri o dictator ri no guo ukaga ukaima jaji kindu gitagwo tenure of office na twanakorwo kwithui magoti-ini tukanyitwo oguo rauga nginya gutwara mundu akageria gutengerera ku magoti-ini ku uturie maru ri andu tene maturagia maru haria thiini wa altari ati wona waturia maru hau gutire mundu ungikuhutia na tukahutio twatwaragwo magoti-ini utuku thaa igiri thaa emwe ugatugagirwo cira hindi iyo kou ni kuaya marenda gutucokia na nikuo turauga aca gutiagirire ogoro ni wia uretwara niki utanyititwo na tari na mahiti tondu ariri ungikinyitwo na fitina ithuĩ tukinyititwo na fitina tiga riu kuuga ati ukanyitwo tari na mahitia no akio gutongoria ucenjetie ukaga gutwarwo igoti-ini ugacoka ugatwarwo ithamirio mwaka umwe iri itatu ina itano 10 na borithi icio ri ni magwethaga matawoi marathie guguthitana ki ukaigwa muborithi akwira ithuĩ tutwiritie na gutire mahitia maku tuonete no anene marauga ndungikorwo njeo nao makorwo njeo riu ri maundu maingi turona ri ni magite titi make watho no uria turauga na atiriri mauti make watho ni marite wira ni mariku mau gaire gote tuoci maundu kuna tutare gathiru tiga gagathira atia gutakire ogone githurano gia tafanio makaue biringi magikoma barabara kundu ta Japan ri kundu ta South Korea ri kundu ta mabururi maingi o maruraya ri andu ni makoragwo megayanitie ati hindi ria mareka siasa cia githurano ri siasa icio ithiraga githurano giathira makanja gwika maundu mangi no aria manengerwo utongoria wa bururi ri ni mathiaga na mbere gwika siasa no ti cia githurano riu ngakiuga atiriri kindu kiria turageria kuria ri ni tugie na mutaratara ugutuma honge ciothe ikorwo na kindu gitagwo kihoto na ngwete undu nginya parliament ino yao ni ndirarora tha hari ona ni ukiritie mweci ugaga atiriri parliament ino ri ni ndathire parliament njitikitie ati nikuo kwigathi uria munene muno ati ndi parliament gutire andu itangihota gutetera tondu wiyathi wiku na mwecimua ni oi gwi kindu gitagwo parliamentary immunity
no twathire parliament tugikora neo nganyangiririe thi muno makiria ni ukuririkana riria acikuku na nyona manyitagwo ni undu wa kuga ate kanu ne nguo makirutwo hau magithii magitwarwo nginya igambirio riu uria ndirauga ndirauga ni atiriri ongoro ni tuguthie na mbere bururi no rwagonde gutia kinya watho no muhaka tugie kindu gitagwo democracy dictatorship na gwira bururi wothe utikiririe ndimere mathiururuke thi ngima na ni mekuona ati andu othe aria mehumbaga dictatorship bururi wao nduri kuria thiaga urikagiriria kuharagana mweshimia muthenya wa umuthi mutongoria wa mwena wa Ngwataniro Raila Odinga ni akinyiriirie fiu na kuregana na utongoria wa Uhuru Kenyatta na aroiga mutongoria wa bururi ni ndaigwa mutongoria kuigwa mwere ni akorwa agitekira mutongoria wa bururi koguo ni kuroneka ta kwina division theino wao no undu uri ndiroiga ni atiriri ati Raila Odinga we ni aroiga atiriri wendra tia na ndrakura na utongoria wa Uhuru Kenyatta no mweshimwe handu oiga atiriri kwi hindi matetire makeigwika nginya mabururi ma nanja mabururi macio ni makinyite kwaria na makera Raila ambe etikire kwina mutongoria uri kuo kwa hinda ri nigetha kugie na merio urona tariki Raila arenda thino wa bururi moto wa mbere ni ati mundu wetagwo Raila Odinga na gutire mundu utoe mitugo ya muthuri ucio na thai ciare ya Odinga turere ni munyaka turagire bururi uyu ati Odinga hari arageretie guthegetha bururi uyu guthegethera ni ara akoretwo eciritie githagathako kiria arenda kurehe ni gusupport ni aratake aria metagwo foreign masters no kwa bahati ya Ngai gutire no mwe uramutirire mukono koguo arathire kigerani arathire haro-ini arakora egwikenga umuthi ungirora no kumaruma arama akiugaga acio wira wao no gusupport thirikari na tondu riri akikuru process ni huthiku iria ithine wa katibari ikaheana resort giki mundu wagurukire agiari to gitwarirwo Mathare itondu no urigwo ni kinyirite na Raila agenda kugudakinde kuhotwa thi ngima ati kwina githurano kigikwo ndureke ya mundu yumite bathie githiaga ya githurano igacoka kuga gwikwo githurano kingi kai bururi no korore bururi wa ithurano turathire na githurano gia keri turahuthira makiri ma bilioni 12 ingeka ndu courage ingeka na ciake super highway ni ucio ni gwira tukurutithio ni Raila mundu agagutia watho ndirakura korone ni Uhuru wa Njomo ucio ngiri kamiti behind the bar ni ndikimutigira aca ndondu kuonekaga ta Raila ngihutio ta bururi u ati no kuharagana ungiharagana ati no uhie nduhie tondu no makahira kuo kai gutu bururi wa Kenya ukahia metha bari ndo matora mainainagia ndu kuinainia ndu gugutakiria no kinya watho tio no mundu ngeciragia ati watho no Raila Odinga hatira handu katiba wa Kenya ndikito Raila Odinga hakuna yes abeze watho ta mukenya uri yes no mundu ngeciragia ati wenu ati we pana hayo tutikigera na kesho nigetha ndekiririe njuge magoti maitu kiumo ni matoconorete muno tundu ngituka igoti watoro igoti-ini ukahewa kabodi ga ku encourage kinyacio meja wika mitugo yaitoi etondu ngithio hewa kabodi ka 50 kale mundu wothe akahota kwirutira ku ni ku encourage mikoreo ya muthemba ucio thi na mbere na ngirekiririe njugi undu umwe magoti magacoka makanyarara thirikari ati we ngikorwo wina kaundu uracukirwo ni thirikari handu hakureka institution ire hetwo wira ucio eke upelelezi andu matengera igoti-ini ukaheo budi ati ndukanyitwo na investigator akorana mahitia agutoro igoti riu ndugitirire waicu akureha igoti riu areho igoti ukihene budi ino no ni ugitigire meito ndikatuirio this is very unfair thank you muno wakiria mweshimwa wakiri tareke tukire hau icaikuhi ni kwari no thuthuria wekagwo iguru rigie thariko yari kwa munini wa Raila Odinga Kalonzo Musyoka na hindi iria mundu umwe accusirwo kana akigwetanio na gukorwo akibanga thariko yo etagwo aladwa ni kwagire na thina muingi nginya Kalonzo Musyoka akimutetera na no maroiga ni marenda gukorwo kwina reforms thiine wa honge kana thiine wa ruhonge rwa borithi ni rota mena uma na ndeto iria mararia kana ni kuharagania marenda kuharagania bururi Thegi muno wa mbere reke nyite muheshimiwa Mbaru ndeto ĩyo ya magoti kuhana teranyara thirikari ucio ni undu wa kĩeha muno excuse me no horo ucio umanite na haria mubango wari iria yitagwo state capture na kimonimoni
ati andu aya ananja aria marasupportaga njorua ya Koigi Raila ati riria monire ati nia ndukireke ndikire nia haguka na bia icio ciothe marahonoreire hau ni ciurira riu makigeria kucaria njiregi twaiguire ndeto cia Supreme Court tini magenia njira iyo na magicoka makiremo riu njira ino ya kugerera magoti ni huthu hario tondu ni gutungana na mundu ucio akahurirwo thimu akerwo niguo gutua itua thimu ciao ona hakiragwo riria ukahegirwo gitagwo security magiriwo ni guthuthurio andu acio tondu andu acio ni kuhagura maera kuhagura na kungaura bururi tondu no njuge gutiri hindi uguo mecimi mwagweta muikirai uroka gutharikira bururi agathia kenjera muthingi wa bururi na democracy uguo na thirikari iria thure kigatiba ugacoka ugathiuka murekereria na kabodi kau ka 50 ngerekano iria waheana ri ni ati we no uthii wiki uri ukwenda gacokerera ngauga atiriri thirikari ni irenda gutwarithia mutaratara wa wathani kuringana na watho uria wiho na mana makorwo hena matagarari mau mareherwo ni aya ati thirikari ni itagararite watho ni magikorwo makiorota no riu mararia na miario ya mihuhu na gukuguo na thirikari uguo tondu waki tondu Ngwataniro ni wagite kamweke riu kau ga kuigira thirikari ni ngoria na njuria aya korwo ni Raila wikarire giti kiu ri na Ruto na Uhuru ni ome Ngwataniro ri mathie bakahuhe biringi makihura nyororoka icio kuria bara ciao mahuraga aya makiuga ABC ri ne magikireirwo matingikireirwo korwo ni Uhuru wathi hari ati Uhuru Park athia kanyuithio mumo ucio wa mabebe-ini ri Raila agia mutharikirwo ndangia komire ku agia ni komirangira mira na kigokora ri kegwire ndaka yakwe mutithiru tigarite mwe riu ri ngiaririria ri ni kuga atiriri andu aya marakaya ti tondu Ngwataniro wina ihoto ni kuigua maraigua maturitwo muno macuthiririe na maikia kabiru makona ati riu ni 2022 niguo ati githurano gigoka na meja nikio wonire Kalonzo atua kuga ati riu uhoro uyu ri ni utiganwo naguo wathariko ti ati ni kihoto ati mararumirira ni uhoro wa kuona meja na Kalonzo atharikagirwo tondu ni athie ni onwo ati we tu wa mbutu imwe na acio ara kunywa muma uria wa mabebe-ini na riu makona ati uria muoroto wa wari no wahagukana na Kalonzo no wahagura muoroto ucio koguo Kalonzo no nginya orwo ikinya riu riao makiugaga ati ni thirikari thank you muno makiria tuwe hao mweshimi wako igwa mwera ni ndenda kuga atiriri na ni gucokera ndiracokera no twarie mĩario mĩingĩ mũno haha no tukorwo tutiracokia maundu maria mangiteithia bururi uyu kumenya wegega niki kirathie na mbere kira kuna mwana ucio na nigucokia ndeto na thutha tondu ndiraiganira twina muheshimiwa haha witagwo Gakuya twina wakiri haha mumu witagwo Kinyanjui ndamuria na ningumuria ringi miguna ni mundu ni kimaramari ni mundu muru ni gitui ni ahititie ni aunite watho ni ekite atia tani andu aya ni manjire atiriri andu mundu uyu naunite watho ri ni turaikarire thi turona atiriri tutingihota kumucirithia na koguo ni twamutuma bururi ungi athi agaturumagire na kou no ndeguturumira guku ngoria atiriri nama korwo ni arahititie araregire gutwarwo igoti-ini niki na thitangu niki kiratumire ndarahititie ngocoka njoke oho Raila arathiururuka guku gutiri kundu atarathie
mabarothi marauga marenda miario ya munene na Raila mabarothi macio ri tondu nao mari bururi-ini uyu Raila akihitithio ri kayo matoe watho ni waunirwo na ongoro watho ni muneri aya maratinda magitana kimaramari ri maregete kugira kimaramari kiu niki magitware njera ndiroria wakiri uyu to ni wakiri nietekiritio gwe kindu gitagwo abotige gwe kindu gitagwo private prosecution no aigua gwe kindu gitagwo private prosecution no prosecutor mundu ongoro kinyanjui mundu na ni ngugweta riu wi mundrume thiunyite Raila umukingire no ongoro ndukumuhingira ugatiga gukaha gutwira ndeto cio ri aunite watho tondu watho waunwo mundu atwaragwo igoti-ini agathitangwo cira gacirwo igoti rigatua ria rigutuga angikorwo gutire cira mutue thikiriria ona gwita mundu ona gwita mundu kimaramari hatari gitumi watho utaugite mundu ni kimaramari ni mahitia turatoire na mau etagwo ni aimaramari Kenyatta mwenyewe etirwo kimaramari ithuothe gutire mundu tetetwo kimaramari turenda tucoke na thutha twanje wathani wa gwitana imaramari tugirage andu tukamatwara detention aria angi tukoraga tondu andu acio ni tumacirireire cira wa hitho na tukamatwira ngucokera o ringi mwesimiwa ogwo makirero ndakwira riu haha makirero nigetha mangaure thikare marenda ndakwira atiriri nigetha tugiriririe kungaura ri na we githe nduri na wira githe nduri mobunge mwauma haha munyitane na kinyanjui mutigirere ne mwamunyita na mwamutwara igoti-ini mugeneka iguru Mwesimiwa uguo nigetha mutige gutindaga mugitwira mundu ni Mwesimiwa kuigwa mwere murato tuweta ciana kiuria Mwesimiwa kuigwa mwere nigetha akiri Kinyanjui akorwo agicokia matwire ni ahitetie ni ukuretwo bururi-ini uyu kwa ihinda inene muno niguo na no wari horo wigie wathani wa tene uria wahanaga na uria mawathani mokite macenjetie uria bururi uyu uthiete na mbere gatagati ka Jubilee na mwena wa Mung'ethaniro ri uria Mung'ethaniro koretwo gitabania micemanio na kuhitithia Raila Odinga na maundu ta macio nginya guthondeka People's Assembly na kina ta bururi werekeire haria wagireire twagirio guikara uguo tondu kwari na mahitia mekirwo mathie na mbere na gwikwo nie ndirauga atiriri nie ndire thirikari-ini na mutongoria wa bururi wetagwo Uhuru ndahoete utaro wakwa na ndanjirite yoka tuteithanie wira-ini uyu koguo arauga ni muiganu nie hakwa mwenyewe no nyone maundu matirathi wega no andu a Mung'ethaniro marauga atiriri gutiri watho tunite no we no witikio tihoro wa witikio ndirauga atiriri uyu ni watho marauna na ongoro ni watho ri andu aria macungaga watho ri andu aria marugamagirira watho ri mararega kumanyitira ndeto eno niki ndirakwira atiriri riu ngwire ni uwe gutire ihitia inene thiini wa bururi na nginya iguru rikirite ria treason tondu ni rio riatumire caitani ikurukirerio nginya guku thi na ni uwe ihitia riu ndwagiru ni kuigirira mundu na itheru ngakiuga atiriri njokere oho ni hakwa mwenyewe okoro maundu maya mareko na ndirona mundu ranyitwo agathitirwo mwao agatwarwo igoti-ini ni undu wamo no njugire matirakiuna watho ogo ni marauna watho cikenu watu uhoro wigie ndeto no tungethie na mbere tutigora kumehithira kecio citigarite no ni urona ta hari kindu kirathondekagwo thiini wa kwihitithio kwa Raila nigetha ringi kugie kiundu gikumira gitanaumira acha gutiri undu tocio tondu na mucimio kuiga ruga ati ni kiundu kunyita Raila mararega kumunyita ni kitane tamwire agucokerie Raila mubango wake wari arehe kirinde githarekanira na borithi gukua andu na mutikegerirererie na mutikegerirererie ta mundu wena mucinga Uhuru Park agitengeria borithi no ndeuga atiri kana ekuo ndeuga atiriri na ongoro atire kioto unjiri atiriri abotiga ndiroria acha no kiuria kimwiro maniriire ndiroria atiriri kwari undu moru muno wari mubange ona ge kudire ndiracokia undu ucio wabangwo ri uririe kiuria na ndiracokia thirikari yaregire niki kugiririria undu ucio wikike ta he undu wa hitho wabangirwo bururi uyu no mubango ndwara wa kindu kingi mubango wa Raila Odinga
wale wa gutuma atini kwagia na violence gutuma kugia gikuo cio nä ng'ano iria tå raheirwo ane Matiang'i muto wa mbere tondå rä rä mbara ya kũng'ethanĩra ya raia na thigari itirĩ kĩndũ gĩkĩ gĩgaciara ĩgaciarwo gĩkuo na hatirĩ kĩndũ kĩngĩ na njuge atĩrĩrĩ ũguo nĩguo tũrerirwo nĩ Matiang'i na ũrĩa Matiang'i arauga akenagĩrĩra ũruta borithi ũmwe akenagĩrĩra ũruta borithi na tũkĩrĩgĩtana wĩra ũcio ũrarutwo nĩ mũndũ wĩtwo gavana wa Kitui agire gukorwo rucio Jumatatu emoroke igoti-inĩ indo cia mũingĩ ndũngĩhũthĩra gĩthũri ũcio ti traffic ndahetwo wĩra wa traffic thĩinĩ wa parimeta ciake cia wathani nĩ gavana na ndĩrĩ handũ hetwo wĩra wa kũrũgamia rori cia makara na rori ya makara ĩna permit njĩra ya Kitui mũndũ no akorwo imĩte kinya kauma bũrũri mũraihu ucoke ngari cia andũ cia rume ikahũrwo gĩcinga bari aya Kenya njuge twĩre nawe cia makara macio ngiro amenye kwĩ watho andũ acio metagwo NASA nĩ matige kũhũthĩra gũkũ gũtarĩ katiba mweciria kũigĩrwo igatirĩrĩ maũndũ macio nĩ maiguĩkĩte ngiro andũ matuĩkĩte nĩ marũganĩte mũno nginya kwĩ na mũrũgano nginya mwena wa Kiambu andũ maihũrĩtwo nĩ mathũgũta nĩkĩ tongoria ta marerorerwo oro ũguo makĩaria mĩario teo na matirorerwo ikinya rĩa kĩwatho chani maneno wa mbere nĩ nguga agoro wĩra ũrĩa wagĩrĩirwo kũrutwo nĩ borithi nĩ wao investigation nĩ ciao na nĩo magĩrĩirwo gũtwara andũ harĩa magĩrĩire acio nĩo makũrekondi statement yaku yako ĩna ũritũ marakĩrega kũnyitana nĩkĩ no ndakwĩra we are under frustration na judiciary nĩ kũbatara kũruta wĩra na executive for the interest of this country nĩ mũno wakiri ndĩrenda ũhutie hau arega gũcokia kĩũria gĩakwa nĩkĩ arega gũcokia nĩkĩ kĩa private prosecution arega gũcokia nĩkĩ harĩa wakiri Kinyanjui you prosecute there is nothing difficult wakiri Kinyanjui do it rĩu nĩ ndĩraria na ndĩrenda wakiri Kinyanjui ahutie ũhoro wĩgiĩ nĩ kuga Raila angĩoerwo ikinya rĩa kĩwatho bũrũri-inĩ wa thũka na ndĩrenda ũhutie atĩrĩrĩ mweri wa kanana rĩ Raila nĩatangatha kwĩna gĩthurano nĩ ũrona ta gũkũ smoking gun no wahorera kadakwegeka rĩu rĩ twĩna ndeke ĩmwe reke ndĩkie ke ngũcokerie kĩũria ngwaria cia ngirani ndũkĩreke ndĩkie Koigi na mbũtũ ĩyo ya NASA makoragwo nayo rĩu ũrĩa maratumũka rĩu makanyuguta ciugo oro ũguo ndakwĩra nĩ gũtumuma kĩwatho wa mbere mũndũ ũrĩa ũraikarire gĩtĩ kĩa DPP etagwo Keriako Tobiko araregete gũthitana nĩkĩ ũrakĩrũgĩrĩra nĩkĩ Keriako Tobiko rĩ mumo ũcio wa maheni wa mabebe-inĩ ũgĩthiĩ gũnyuo rĩ nĩ arizainĩte rĩu rĩ reke tuge DPP gũikarĩra hau kawanyota ndanyota na nĩ ũranyotia tondũ ndũraria DPP ndagĩkwĩra wega DPP nĩwe ũhetwo wathani ũcio private prosecution ndũkĩreke ndĩkie why have you not reke ndĩkie ndigĩtagara nĩ mathaa makĩrarĩ ndigĩtagara na watho ũrĩa wĩho rĩu marenda watho ũcio ũtagararwo nigetha makorwo makiaria ati kihoto ni giatagararwo watho ni watagararwo otoria gukiaga na rigathwa eterera Koigi njoru uyo yanyu no nginye guthie king'ang'a-ini ndakwira gutiri hindi ungithaka na matho gutwikirira kung'aura bururi githurano gitikioneka githurano gutiri mweri wenyanya we nana riu ri araria etau ena budget yake ya ithurano ni weu tutingimainira uhoro uyu riu ni ukinyite handu riu nigetherwo na nake amenye tiwe munini gukira na kura yake ni imwe riu aya to ni mararia ri uhoro wa ngiro nigetha tu riuga atiri aya to ni mararia ri na magakĩonania ũrĩa mena ũrũme ũrĩa megwĩka na ũrĩa ndĩroria atĩrĩrĩ mararia marĩ ta okorwo nĩ moĩ-rĩ okorwo nĩ moĩ makĩria ũrĩa njũĩ to niĩ ndiũĩ-rĩ matigĩtwĩre ũrĩa moĩ ithuĩ tũtoĩ no ngorwo toĩ iria mwaririe kiumia kĩu kĩngĩ na kĩu kĩngĩ no cio mũcokagĩra ta rekondi ĩkĩte atĩrĩ icio itingĩtũteithia njuge Ngiru nĩahĩtĩtie mũno nĩ ũndũ wa ũhoro wa gũcambũrĩra andũ mareka biacara yao na ihĩtia rĩu ekĩte rĩ no rĩo tũronire rĩgĩkwo Gĩthumo na no rĩo tũronire rĩgĩkwo Kericho na thirikari rĩ nĩyo
iri munene wa bururi no waheirwo etagwo banga acha ti banga njora ya gwathana gauga atiriri njora yo wira munene wayo ni kugitira andu na indo ciao na kugitira bururi ndakae gwitikiria kana ni ngiru kana nungi urenda guthukia thayo kana kuima andu mawiyathi mao agirirwo ni kumoera hatua no ngauga atiri tondire thirikari-ini njugene ya muici atiriri ni matige kunegena mawaziri ni matiang'ine atige kunegena ni athii agire ngiru tumenye ni araruta wira tu hau no tugo tugikinya muthenya wa muthi tugo tugithina gakuya tuma na heshimiwa James Gakuya tuma na wakili Harrison Kinyanjui na tuma na mheshimiwa Koigi wa wamwere thiini wa Nditimurano na no twagithie na mbere na gukiaria maria tuhota gukorwo tukihutia kuringana mathaa maria tukiuma namo kiumia giukite gatonye wa Bogwame ni agakorwo agikarira giti giki na nigetha athie na mbere na gukorwo agikimurika maundu maria magukorwo magithie na mbere gukihanika guku bururi-ini no mweri wa kanana gutire githurano tugwakeigua ataramu adeto magigitwira koguo tutikiarie muthenya kiumia giukite koguo tithe githurano ni wetikira uguo mweri wa kanana uria githurano gakorwo gikiuna watho ri mundu ni werwo hatua no ngoro gitigakorwo